Yes. Karibu. Uliongere mukari mu baruya. Uliongere mugiri. Leo go kamonande. Leo ndia kuria tiriri atwikirire wa ruriri Ibrahim. Leo kera to gwikari. Inso. Kana ni kuigirirwo makothe araigirwo. Ndakikora ni kuigirirwo arigirirwo. Ni undu riri. Andu othe mokite ri kama oyo makothe gutiri mundu ungi moyo. Kari we wambe kuigirirwo. Otire kuigirirwo makothe ndi muwe. Leo kera to gwika. Tungiko gutumweterere. Nigetha oka abote kuyaria na to be oboro oyu kana hiara ijuni yake kazi yake ona akoni DNA ri ndigikwe mutuone momone kane akone gukune ukararia ai ni kuri turi we ni ona maundu mata maundu maya ni makira ri hai ni gutingithi uguo ni undu ure kuri ni atiriri ni makothe na gikwa kwari rigo na tanjira ti kaiji tuaka au kana ugati gatigurire ekangezi ekongitwika ni bomu kamera tigoke tuthukire ha ni tuwe kwa gwe ndi muthirikari o muiretu ngomwethera tigiti acoke kwa oisiri ni undu twa gweka uguo yarega ndangi wota kukukarania na kirauni ekurega bana kanua no ngumutuma ngumwethigari igiri na ni kumwinukia no agagu au gotu
Mheshimiwa. Na ustuki? Bwana Kamau. Ndaigua. Nika mani ni mumakitie. Tuni avangire. Mbikare guko migogo ya mbebe tuke. Wahana ta thamaki iria riria kwaura nigo gwethiagira iguru igathiiri. Ti kwega. Ngare gwetera migogo ya tuke rudi kwa opa. Aiya. Ti kwega. Ti kwega. Wenda kunjira ukuhana ta thamaki. Uria migogo yukagira iguru na cio thamaki gathiiri. Ndirira rweru ayura mundu samaki naenda chini. Ti kwega. I'm telling you. Reputation yakwa vau ikinyete riu is at stake. Ona wewe uri muthegeri ndai. Ti ovoro kuthegera ndai. Tabaujire atiriri. Andu ana igana. Riu ni au tukinye na igana riu. So far. Tuge ni atano. Mundu umwe Lakini ndikwira ni agana magatiga njara ri maukite. no hari ndu mugwika. Ate mundu umwe. Uri murata wakwa. Wiki uguo i. Rule number 1. Yeah. You deny. Rule number 2 usikubali. Rule number 3 urege. Agoje to ndo. Uwe kile na dawa. Lakini no varito. It's not as simple. Ito ruru hana re kumira ri ndikagiro guo ndaigu. Ni muretere thina meni. Maundu ti mega. Gai. Tabaujira atiriri. Na kuria mucii ri. Mutimia nake ri. Na nayo umaga ndathi. Na kwira nyino airimu. Araruta mwaki wa mburu. Uyo ni thitima. Thitima. Nyino airimu ti thitima. Era turesete ya nyewe. Na no romereria. Nifanya nini? No ni mani umakagia muno to thiri. No hari undu ndira maka muno niwe umenyo karwara ma. Ito ndu maundu makirehanire kurehanira. No ningire ndukamba kitondu wa riri reke ngwira undu umwe. No problem ni riri. Uyu ti undu wa this week kana last week kana last year. Ni maundu ma miaka 20 mivituku. No reke ngwira undu umwe. Ni maundu ma miaka 20. Kuma hari. Uki ukimenyaga atiri. Ngui nguo ri. Ndikagirio mahiga ni ihi. Riu ni hindi makwambiria guka nigetha makwaure. Ndio yote maraturaga kwa andu aya. Matingirokire. Riu ni hindi. No nawe ri ukorwo very serious. No ndu uyu ukorwo very serious. Neciragia mai matene matinungaga riu niretikire ni manungaga. Ni guthaka urathaka. Ugo ugo wanai. Haru gukwira. Atimia haria othe thi aruma. Na ria marakurehera maundu maya. No ria wagu wa mucii. Thiri no imwe. Na wa foro gukwira no atobora. Ati mendaga wendo. Okay. Onoka barurukite uguo ri. Munio wendo. No gakena muno ona mwinake uguo no ukamufocus tukarona ku kiria kado uguo owe umuhingice tu naki na wendo na gutunda ko yani ngirereri uguo tu aya tondu ndenda gukwira ma wa baruruka nduma hota atibia magima ganda thi so thiri ne ini neterebuke tu kaora neterebuke le boyo ini niki oyo ni ona tomo atumia acio tocio kana na niwe ngai atiri we oria gwirire we wadakwira wendo okay unaokari nijifanye ne otherwise kidhurano atiri it was nice kidhurano 26 wanyita ini hai sasa Wamboe kapya. Riu kariki. Uyu ni manda muria ngukwira. Ai lakini mbere atware titiga. Ni ule wakiria wa CDF. Ule kujite wa CDF. Akothe ni udakaritie. Sasa kwanza nikuae. Kotare gura ndira urero ni muriuki.
Ni ndura akariritie uguo. By the way, this is the madam I was talking about. Wewe ndike kwira turava gitigia CD. By the way, wamenya na kini ne nabata nawe. Si itawa uheneti ihinda iraihu ona thaa ici tikuingĩ gwĩtĩkia. Ngai. Nyakũnjĩrĩte. Tamwire. Uheneti. No, wanakana makore waoka. By the way, tamwire the reality. Ngai. Yani ndumbitikitie. Asa. Ndumwire. Nyakũnjĩrĩte. Chairperson wa CDF. Ai. Yaani gitiga chairperson. Yes. Chairperson wako. Wa CDF. We CDF. Yako. Runyenjes constituency. Haja. Kai, this is the one. Haja. We Rwanuna nĩ anabata nawe by the way. Haja. Ngai. Kaũnjiciragia wega ũguo. Yani ndokorwo mbitikitie. Sama uheneti mari ukinya nyonaga hindi ciothe ota kunjiganania. No. Kunjiganania. By the way, na turai nyume ava nguvurire thimu. Nguve news. By the way, that is what and brought us here. Utino ndugira turetete ava. Eh. Nakupenda my dear. Thank you. Kai, thank you dear. Wana akora ndo monaga ni by the way ngoro ngigwiciria. Seriously. Uthakeire karate. No. Riu kinya ona ingigetikio undu. No etikia by the way nikio tugekerete. Ndetekia ni undu wa muthuri uyu. Githio kia muthuri uyu. Ndwekere thi. Haja. Yeah. Together we na lewe. Yes. Utura komeni. Ni ndio kuo. Ni ngwendete muno by the way na ndo mbona. Nyona ndiguka ni gukena. Ngukaga riu tondu ni ndironire kiria Kenya Gazette iria ngatheti iria ya thirikari hai ndirona Makothe ni atuika MP ndiroria atiriri ena mbeca icio ciothe na mwana wakwa no kuingatwo ni bithi mwana uriku Newton ura witu nawe haja etagwo Newton Makothe ndui mwana na niwe wanjiarithirie Aya Ngai. Ngai sorry by the way ni naririkana okay by the tikuriganirwa ngoni tone wauga tone kana Newton Newton yes abana atia kai ungiriganirwa atia ni our son aturaga ko Newton ni mwega thaa ici ni hindi ya college second year second year Aya, huyu ni mtu mugima. Sio ni mundu mugima. Sio mundu rume. Haya, nikuriganira kweli. Mundu uretha haki ya ithe. Otherwise, haya, otherwise nikyo tukwendaga niresikiria nesiria tukuvega gatikau. Ibe. Riu kau ni kega ni nguhota kwirugamirira na guthomithia mwana. Thank you my dear. Ona ajirite atiri. Nyagwiciragia muno. Niakwendete. Wewe enda awike wega. Witeithie ni undu wa maica maya by the way no ngora ndikwiraga wendo na kanua no ngora ngwendete muno takora riu akorerio wende twari ogoro waku how do you like that salimia my dear thank you thank you yes urenda kurega tui riu niona ndikwamba kuria tondu riu niwe niona ngukite riu ngugite nguthi gwi speaker wa bunge ndimwire uhoro wa mwana no riu tondu nwanjika wega ona Newton ni ngumwirite oke no tondu ndaigua gutiri maundu maingi nona hatiri bata ko include mwana arauka gwika atia hatiri bata riu tondu ni wangenia ri ngumuhurira thimu ndimwire ndakambe guka baba wao na ndari na uru no aratwiciria meciria matha ni mwendete muno by the way ninawapenda sana ni ndaigua horo wa muthaka we kai Kenya bedika hurira thimu ndikere gatiga gitinde gakinoga by the way mwire Hello Newton wauma kirathi ndukambe guka unjeterere o hau maguna andu ndadi ndari na thina ntwaria nake imwire karwa wewe gwira andu otherwise ni ndamwira gutira batati ndayoga riu ngiakorwo andu kuria kindu riu ona ndigua ndahuna ma ni gukena ona turia kindu riu ihi riu thiĩ ngũrĩa nitũ ni kagana kamwe nĩ keganu aca kana nĩ kanyiha we nawe aca nĩ ngũba tiga ngũbe ngiri ĩmwe nĩ mbĩga nĩ mbica ũrenda mpatie anywe soda nikugatwarira otherwise nimeshukuru sana Mungu akubariki na Mungu akubariki pia thank you muno ndiroe ni unjiciragia meciria mega gugwiciria Makothe ni mwega muno ari kwenda mundu ndikimoi thank you nyakugwetaga muno nyanjiraga akauga atia kithe ndikwĩria ũyũ nĩ my political advisor na my in charge of security gutiro ndo akwa takorwo akimenya ni ndaigua thank you sana my dear asante lakini ningekuwa gikamuke na nani yaigua kinya ngoro thayo asante sana dear that is nice thank you see
Sawa. Nitamsalimia. Mwambie nitakuja lini. Nitukwari na thimu. Sawa, asante sana. Sawa. Makadhi kanyonio. Kumbe chips ni viazi. Nona makati ni amwe nanga muvole na thimu na nginya namba yake ndiri. Ai, ndio namba yake. Kiruta kwe. Mameno twaine ukindu 17 years ago. Kana 18 na kuka kibao. No ni none yakwa kiongo immediately. Menya ru mundu marambiririe kumira. No menya ekegwiro rumwe. Riu na kwaje hindi wa create more problems. Tondu no abiria problems igi. Matiriri. But at least for now. Nitwacubuka problem ka thaino. Drama kana yigi goka. Wonera ukite izurite atia. Kana akondo ke. No ya dai joke. Ayo, eni. Ai baba no tole ai ku anayo. Manita kai. Kana wikore. Joke. Kuma gole gucoka go. Ndio kuni okenagia muno. Munde ndize kana korogwa. Ndina kwira. Kiroko hii ndekarite varia nginywa cai. Wende cai nareterwo ni wita hii. Mameria yakwa hii yauka. Diana kana madam ile ya Roisambu. Tigana na ya Roisambu. Ya Roisambu anga tutiarikanirie nayo. Kugira cai uguo ndoreretie. Naambira samosa ziko? Ziko. Sawa sawa sawa. Sasa karibu. Nendo hii. Eko. Kwani ni nini kwa kwena thina ndui? Take ngurie makothe. Watuikire ukuma wa aca. Ambotige ungukora kare ndendu arakarira uguo. Smile, what's the problem? Dasma ndu. Kwena thina twinayo. Atiriri. Yani kuma hende ukuma waingira bunge ri. Ugire tutikonana. Tutirionanaga riu. Yana ni tene muno ya kunegena. Tene ndu. It's not even yet kona thayama na ndu ninginyu. Eni gwa kunegena niki? Tutionanaga riu ona ate ona guti undu twaragia. Take nguire. No ikare ukimenyaga umuthi. You declare me as your second wife. Na kule guothe urithiaga turithia nawe. Yes. No anjigua. Urauga ateri. Uguo ndauga. Tamba uikare ndi. Iraikara na ni ndathie. Uikare ukimenyaga uguo. Diana. Ugitikira atia? Weno witikire. Nora imagine ati ni mu introduce officially. Ati muzia ye anga andu ati official wife. Ati njoke ati misemo niothe tukagendaga nake. We, ndono vauke uguo. Leke gikwira uhoro wa ma uria njui. Angirutwo ruo ni kagure. Ati ruo. Angirutwo ruo ari muoyo ni kagure. Ngai. Oh, kuri kagure umaga ndathi. Ukata muwi. We ndagweta gutuku ucio. We. Ndugetikire. No nawe. Ndigĩtĩkĩra. No ndakwira nawe ri. Ni gutuka famu. I think. Reke ngwire undu umwe. Kuri andu akinyaga. Endi we. No kimbiraga onthe anga ni monie wendo. Ona ngari kuri handu ikinyaga ru ndikunyaga ndakiria ikaruta ndwara. At least. Ati ikunya na githu. We uthire. Na ukundehera thina munene atia we.
Aya. Ni? Akora nini go mondo manyumirite ru andi se njoka peke yake. Atiri. Wona nyina imuroka. Kai neke. Amenya tene guku. Kana ni utakoi guku. Kuri ukomaga. Nginya koro ko mondo amwira twi guku. Mara ya gwere. Ndikora yuko ndiko. Mombasa. Kora yu. Kora yu. Atiri. Dana tuona. Nyino irimo kora tana tuona. Dakwa matoka mirodo. Tubole to kamera. Ni kuisoria. Esuriti. Kai. Ni mweze muno. Riu ni kuisoria. Tuguthie gathio tuthio ne twika ore ombirire ina wendo ri omunie wendo sawa wendo no ni kikombe gerito ke dimo yako oh sorry hai my dear my sweetie Nyadere my dear Nyadere ine kwa wagirate tagu we MP first lady arakarite muno by the way Edigo ni it's nice she looks good yeah abana wega muno by the way First lady my foot. Makothe. yeah Kumare kana ni atwikire Mombasa. Ni twakinya Niko kwariri. ai to Mombasa dai no kuja to Kenya Urona temo ke nginya ku. Wakigite nginya ku. atwa Kenya ene my dear tiko kwena thina Mombasa kora na riwa We. ona kwaja nogete muno Niko kwariri. Political advisor. My foot. No ya advisor tawe. leo ngira irimo nendo la tindo kenega na Urara yata kumu advise on social niki. te socio Niko kwariri. Makothe ni murata wako Murata waku kugoki. Ndakuri ni we advise te. Yune ndwaganirite ugo ngira irimo Ndakura tiri. Ndenda kwani na mwezi mimi watu hende tuwe kahinda. urenda thi Ni ruthorawe. Uraigwa naku. Ndakwira ndenda kwani mwezi mimi utuwe kahinda. ndimwitirie gatu ona kanyama kagori kanyamuka Nonsense. Tutwitirie ki? Watu ikira advise kinya wa irio ri. Can you go away? Mwethiurukire na ngwata ici mukienda ki? nyina irimo relax Makothe kwanza ni ngwendete my dear nyamaza kujira uhoro wa kwenda. Ni wenda ni ndui. yungale ukora ni mukwendo na ni ngwendete Makothe ni uramenya wiki ya urira hanaga. Wahurire mbeu ukihura nginya mite iguru. Ati anga wina muforana. Ngire forana kwa sababu riku. Ndukaripu makuria rabutha. Ati nginya na haikamba gacebe anga gatu. Wina mwanake ku. nyina irimo Mwire tu uri ningira kuria. nyina irimo Anga naki uri aregeire muci. Makothe kugurukani nyina irimo tukaririe muzie ati ngoja mimi. Na nikikupigia simu hivi atorati awe Mombasa. Huko ni kwa Mombasa. Soma hapa. Nero nane kana ni Kana niko kwa Mombasa. nyina irimo tiga tukaririe ndeto ino muzie please Muci wende. tutingiariria guku nyina irimo Makothe wanduire ki? nyina ngi privat tukaririe muzie my dear But let me tell you. Kile wakite thini wakwa mbirire to harvest. Kile uhandite thini wakwa mbirire to harvest. Tuthie muci. Twamuciari kwa solution yiri. Ucio ti mukaguri ura kuhurira. Chukua. asa
Wahoria niki? Ni Mariana na Mariana ni secretary wangu. Ti secretary wako? Eno no ndimehuririe haria. Ndathikiririo muthe gutiri kundu rathi na urithiaga kundu ndauga. Ndakwira urithiaga kundu ndauga. Aya, Diana. Ngoro waku? Kwega biũ. Acha kama. Ngwenda mtu wako. Mheshimiwa ndagĩire na mawĩra maingĩ mũno. Si mawĩra maingĩ. Nĩ ũndũ wa assembly kũrĩa, nĩ MP, na gũthoma standing orders. Ona nginya thimũ ndoyaga ciakwa rĩu. Ndũĩ nĩ ageni? Nĩ ndaga gĩthururu no nginya kĩamba gũgĩthoma. Nĩ ũndũ wa assembly. Assembly nĩ kuga andũ rĩu. Nginya na thimũ ciakwa ndangĩoya. Nĩ mawĩra maingĩ mũno. Kwana kama ndenda kumuona, ndaigua arĩ gũkũ. Yarĩ gũkũ no na mũtumia wake. Ti mũtumia wake. Ĩni first lady. Nĩ first lady gwake. No arĩ njarĩ, nĩ wakuona nĩ ũyũ ũguo. Atĩrĩrĩ, ndũkĩamba kũmuona mũthĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, tareke thiĩ ndĩmuone. Ĩkwĩra ũndũ ũmwe. Nĩ gũkũrehe thĩna mũno. Gũtirehe. Please, ndagũthaitha atĩrĩrĩ. Eterera time. Ndũyũ ndũngĩnjiguithia. Atĩrĩrĩ. Excuse me. Nĩ kwaria marathi na mũtumia wake. Ndũkareke ngumĩre gĩtĩo. Acha, atĩ. We. Ona nyono.